Atongoria a kanitha itiganĩte nĩ meyumĩrĩtie kũgeria kwethera ũiguano wa atongoria a ũteti kĩbonia, makiuga nĩguo kũnina mĩrũrũngano nĩ mebotorete kunanĩra njũng'wa na President William Ruto na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Twarora tũrona ũyũ nĩ ũteti, na rĩu ũteti wĩ gũkinya hau andũ no maunanĩire njũng'wa nĩgetha marie kĩmwe maiguithanie ũrĩa megũthiĩ na mbere. Ũguo maũndũ marĩa maragwetwo ma mũndũ wa kawaida macio no ũrĩa magwetagwo nĩgetha ateti mone gacĩra ga kũ mobilize. Atongoria a kanitha ici nĩ mamenereirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio, makiuga nĩ ĩrabinyĩrĩria Akenya na makĩria arĩa mebokaga ibarũa cia o mũthenya, makĩenda ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kwetha njĩra ingĩ cia gũikia mateta kũgerera gatiba. Monday na Thursday andũ marĩrũrũnganaga magathiĩ kũ demonstrate, na mũthenya ũcio ciana itigũthiĩ cukuru, mĩkawa nĩ mĩhinge, andũ matirathiĩ wĩra. Nĩ tũrona atĩ kũngĩthiĩ ũguo wiki ingĩ 2 kana 3, ona andũ nĩ mekũbutwo wĩra. Ũndũ-inĩ wĩgiĩ borithi kũbũthĩra binya mũkĩru kũrĩ arũrũngani, atongoria aya marenda borithi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao ta ũrĩa mathĩrĩirwo. Tũtingĩenda tũthũkie uchumi witũ na moko maitũ, na nĩ tũramũria na gĩtĩo ahingũre ngoro yake na kĩama gĩake nĩgetha mahote kwarĩrĩria na thirikari na mathĩna maya matuĩke ma kũninwo. Gũkĩrĩ ũguo, iboya rĩa atongoria a kanitha ici nĩ mũingĩ kũthingatia watho na gũtigĩrĩra atongoria arĩa mathurĩte nĩ mararuta wĩra ta ũrĩa mabatiĩ, makĩririkania atongoria mĩabu-inĩ ya kĩũteti arĩa makoretwo na ngucanio atĩ barĩa ndegwa igĩrĩ irarũa nyeki nĩyo ĩkoragwo batĩka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.